Kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa mũgwanja tũcanjamũke na niĩ njĩtagwo Baby Top. Twagwa na nyengetwo kĩhenjo original kuma mĩtambo-inĩ kamemeke ka mũingĩ. Na Jesu nĩ akwendete. Jesu anyendete ngarora hamwe. Gũkĩra tere. Gũkĩra tene. Gũkĩra mbere. Gũkĩra hau mbere. Ta imagine. Gũka kana kuja kinilaika. O ũrĩa we ũhiana. Atĩ ũrĩa nginya ũrathiĩ ũgĩkũraga. Ana ni like. Ona nĩguo arakwenda mũno. Ana ni like. Rĩu nĩ rwangenia mũno. Yes. Good morning. Good morning. How are you? How are you? Yes, I'm very good. I'm very good and very happy of you, Madam CS. I'm very happy of you, Madam CS. Amen. Madam CS, how are you? So be it. I'm very well. The joy of the Lord is my strength. Yes. Madam CS, where Madam CS of Devolution, where are you? Ninatesa. Ninatesa. Mwehogoro na rĩo thira. Na mehogoro guo rĩ. Kamera to mwehogora mwanya na rĩ. Ile mathu. Ile mathu. Au ta gwĩtetera. Na rũngĩ ikara guo toria. Toria. Ũtire mũndũ ũngĩhogora. Kohiana atĩa? Na ni njagĩrĩte ngarora hamwe. Niĩ matamaka ndamba kũmaka nĩ gũkuona. Nĩkĩ? Nĩgũkena kũmaka. Wamakio nĩkĩ? Tondũ niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ. Nĩ wega kwaragia matamwaria morĩa wĩtagwo Njonge. Niĩ kuma itigana. Na thĩka mwamũkĩre ngeithi citũ. Na mwamũkĩre ngatho citũ. Nĩ gũtũnyita ũgeni na kumĩra. Niĩ ndirĩ ndona thĩka moimĩrĩte ũguo. Haya. Na K24 plus app nĩ ngatho. Dr. Nyoro nĩ ngatho. Ageni arĩa othe matũtugire kũu nginya mũhecimu Agakuyo. Nĩ twacokirie ngatho mũno na makĩria thikĩrĩria itũ. Nginya ona kajuici gakĩrĩo kũu. Ona kajuici na arĩa angĩ othe tũgĩkena mũno. Ũhoro ndũrĩ hau. Uhoro wa exactly. Uhoro wa regera now. Tuthikija gwa ikinya. Uhoro ndũrĩ hau. Nĩ twacanja mũkawega na twacokia ngatho. Na twarĩkia. Na twanyitwo ũgeni macambĩki maitũ mekũ. Uhoro ndũrĩ hau. Now. Kizangira njĩra atĩrĩrĩ. Wiki ĩno rĩ was my birthday week. Haya. Nĩngĩkiuga haya. Kaende. Mĩmero ndĩnayo. Nĩ ndĩraria. Gwĩ thimũ ndĩramũkĩra. Gũtirĩ ũramũkĩra. Na tiho matwanĩrĩire kũrĩa totũ mabatiri mathira. Kizangira wakwa rĩ. Agakua ndĩ bafu. Ũrandekia nyitwo. Njogo Kĩmakia. Ũrandekia nyitwo nũ. We checked in at 1:45 PM. Na mũgwanja na ndagĩka 45. Richi wa Njogo Kĩmakia. Ũkahaha. Gĩcogo. Kata. Thirasha hege kinya rĩ. Ũyũ kĩhenjo. Kaduta wĩra na mũici. Kalizaliwa wa Esther rĩu madamu Mrs. Kegia Chekino toto nĩ bara ya gatanga kĩinũka nginya usawa kwa wote hau ũguo usawa kwa wote rĩ Ngai nĩ ndakinyire thaa 10 we nĩ wainũkire Thaicio rainũka kũ? Na gũtirĩ mũndũ ũranjũria. Niĩ ndagĩgũtigire hau. Niĩ wandiga hau rĩ. Wandigire kĩndũ. Ndariũkire Saturday thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kũriũka. Rĩu niĩ ngĩona handũ haha. Ayo nĩ pati kana nĩ pati. Nĩ pati. Ngĩona rĩrĩ. Na nĩ mwana ndiĩrĩga out. Na ndaikia ritho ũguo rĩ. Ngona mũkawa kũihũrĩte andũ kũihũrĩte. Wathire kũ? Ndariganĩrwo atĩ tũtirĩ nao. O haha gatĩ-inĩ ũguo haha gatĩ-inĩ ũrĩ. Gacina tabu. Nĩ gwĩtirania ũguo. Ũkĩigua. Cikinya thaa 11. Rĩu ta kĩndũ thaa ĩmwe nĩguo ndaiguaga atĩrĩrĩ thaa ĩmwe rũcinĩ cia Saturday cia Saturday mũthee eheria magũrũ kũhatũ tondũ thaa icio na ngũcoka ngũrũnga matubu ndigahota gũthiĩ ngoma matubu na tondũ hatirĩ kĩndũ kĩa mũndũ tũire rĩ twarĩire indo cia Kizangira rĩ na gũtikĩrĩ mũndũ twakĩhĩtĩirie tiga gũkĩrĩa rĩ na nĩ wamenya harĩ ũndũ ũngĩ twekire kanona mbũri ĩyo nĩtwatigĩtie thubu tũgĩtigia thubu ũcio nĩguo ndanyuaga rũcinĩ rĩu thathikĩrĩria na mũtwe hau ngĩona thubu tondũ ndanyuaga kĩndũ thaa 3 rĩu na mũtwe ngiuga ndikũrĩa wothe gĩcere rĩ ndĩera njinĩ thaa 7 ndikĩrĩ hau
Ere Saturday. Gicera gike kingire. Gioke na ngima. Gioke na ngima kindu thaa imwe inacaraini. Ndio cire thaa imwe no gigicererwo giguka thaa igiri tona ke maina baba ikorwo ni akinya na ni endete riri akaga kamweke raha gutire mundu thoira na ndendete kuinuka tene mena baro akabeu no nduria mathukirie pate no ri ni ndona pate ya gucanganwo bathi ya mucango ni gucangwo ukamucina canga kirora canga ngugeji senator canga mora koge wa Finsco canga CEO wa Media Max canga no cio ti kumukoni wa mukonire CEO wa Media Max ri Romane ja badea Romena badea canga akawenda wakona gandu ni CEO wa Media Max ri ni hodoni ni arona tarakonwo ngona ta ikare ngo mucara-ini icio radi nä cio ndereti icio nä ndiretiga no icingä tondå macambiki maitå nä mangäakä ndu warijanja na warijanja utongoretio nä Bebe Tom. Thank you for hosting me. Thank you so much. We need to do this again. Uraciarwo nĩcireiguire Saturday. Bathirä nä cokerwo kwenda gucokerwo bathirä nä kwenda cokerwo kwenda iheo riri iheo thikå igä no ngikiuga haithuru nä wihia wakwa nä wihia wakwa munene ma na riu ri ti wihia munene tiga gugicererwo kuinuka ri na ngikora jamu nä thiru Thika Road ndainukire Saturday nä ndinathiä thågånå tiga kiuria ndinathiä thågånå Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na kũhe mĩaka mĩingĩ ĩtarĩ ya kũgirĩka ĩtarĩ ya mĩrimũ ĩtarĩ ya mĩtandiũko o ya gũkena na kũrĩa raha tondũ nĩ ndĩronire nĩ cigwĩtĩkĩrĩte nĩ indo cia kũrĩa raha njagaga nona indo cia kũrĩa raha nĩ indo wagaga nĩ indo ciagaga cia kũrĩa raha ũngĩthiĩ ũguo ũkaruta mbakũri ũgacangĩrwo rĩ ndĩronire no ũthũke twakĩrĩ na nginya cingĩtũkinyia Naivasha ĩni tiga rĩu ciokire rĩte andũ matakwĩmenya rĩ andũ mataharũrũkĩte atha icio hiana atia na niĩ ndikĩrĩ chonjo kwanyu nĩ kwega gwitũ nĩ kwega no igua ndinauma ngoma tupu rĩu ndũngiuma nathi na akĩrĩ Sunday thĩtira jamu ĩrĩa ũngĩrakorire bara rĩ ndũngĩrekire atĩ rĩu ndiraumage hau kĩndũ kĩ thaa ithatũ rũcinĩ rĩu ũrainũka kũhurũka ndathi o ngoma tupu relax ũguo papa kubangaiza hwainĩ he kamũndũ gaka kandagia mĩtura rĩ tũronana nako na nĩ kaugĩte iyo tondũ ndahũrĩirwo thimũ atĩ mũndũ kwenda mani ma ngũrwe eyandĩkithie mani ma ngũrwe o nĩ marĩagwo nĩ marĩagwo kana tana nĩ twarĩ na ngũrwe nyingĩ mũno twarĩ nginya na mbucarĩ ya ngũrwe yendagio nĩ rũrĩthũ ndiũ kĩrĩa gĩacokire ngacikĩũragwo ciothe makĩhĩngĩcana na baba wanyu nake baba wanyu ndũngĩmũkonio na te baba wanyu nĩ ngati kũrĩrwo na thĩna ndũngĩmũkonio na ciakwa kwĩrorera thĩna wenja ndũmũĩ onire thĩna ũguo akĩũhũna rĩu thĩna ũkoragwo haha thithi nĩ twarĩ na ngũrwe no niĩ ndiumire ndĩteinirie ngũrwe haiya nĩ kaugĩte nĩ gakũrehe mani kamũndũ kau gagamĩtura hau gauguo haiya nĩ ngwĩra niko rĩrĩa gũgĩthĩnja tondũ nĩ arĩithagia ngũrwe rĩ andehere ini na araugĩte kũrehe hwaĩ-inĩ augĩte kũrehe andũ meharĩria hwaĩ-inĩ haiya serious nĩ rĩrĩagwo haiya mekũrehe mani hwaĩ-inĩ ma ngũrwe andĩkithie wakinya hwaĩ-inĩ rĩ ũkona mũndũ ũyũ ini rĩ ndarĩ ararehe no nĩ arauga mũtigathiĩ kũnene handũ ũgũre kũgũrũ na nĩ rĩu kũu nĩkuo gũthoragwo nginya bacon handũ ũgũre kũgũrũ ũrĩa kĩndũ kĩramenyeka nĩ kĩrĩagwo mĩaka yaku ndũkwenda rĩu kũrĩanio ũguo kũrĩ ũguo tarĩ atĩ o kĩndũ gĩothe ũraigua nginya mĩkanye atĩ mĩkanye nĩ ĩrarĩo ĩni o nĩ kwenda mũndũ yes ujipende mũndũ akamenya kĩrĩa ararĩa rĩu ũtigĩtie nĩ kũrĩa kĩndũ kĩega nĩ kũrĩa kĩndũ kĩega rĩu ndakiuga atĩrĩ hatirĩ na thĩna no niĩ namenya ndĩ mũndũ mũũgĩ mũno kamũndũ gaka getereire rĩrĩ kũratuĩka atĩ gatuma nĩ kaingĩra wega nĩguo aretĩra andũ mani ũkaimuoe andũ ai mũndũ tinĩrio rĩa 200 rĩa 100 rĩa 50 rĩa 30 rĩa 60 matirio mani mathira maingĩra nyũmba na ndarengerwo rĩakwa rĩarengwo nĩguo karakia thitima akia thitima ndagĩthi na nyũmba rĩu tiĩria hwaĩ-inĩ haya niĩ rĩ
tathondeka gitunguru ndio karanga-ini yes na ndenda ndari karanga ri njoke ndirikire waru na karenge njoke njikie mboga kabici konderoko na ni koruga ndenda ni kwiyomia ona yewa kamuru kaugathi tofu ni karangia na hendo ndona andu mahana eri ndakwira ndona muri eri ya mwana ni kuria maica nyuo ya mwana nyuo kuria maica thiko ithatu edi ai otare wa ino kona to iyo wirifwas ana ni gwetera gandu aka wirifwas ni gwetera gandu amuka ucio Leave me alone. Ora karanga ijamu. We. Ngethie goitera hare oguo ri. Tini. Haya. Ni mahuri. Ni ihuri. Nikio gakwendagia na nduma. Ihuri ni lungs. Ini. Nikio gakwendagiria andu na nduma. Kuma maenda matukoni. Mono mariago no matihana. Ni torare ikunia. Mamburi ni mega. No magurwe ni ta ikunia orare. Riu ndona ha kamundu akaithio tikuca karatutesa. Ndahingura murango. Utuku riu andu matakarangite. Au thaa 3 thaa 4. Please don't cook. Yes. Not instant sign. Instant sign the tini. Liver. Not liver. Not liver. Yes. This is lunch. Mutikagire ina motini. Yes. Ha turi aguthe. Muri aguthe. Ai. Andu magwa matiko. Ona arigei mauga. Yes chairman. Ndirashika kuria. Ni oroiga. Yes chairman. Uga tumigambo tukiuma nyumba. Yes chairman. Ni tumigambo miana ndio. Ndirashika. Nyumba icio ciothe. Ni oroiga. Na ndiraiga. Tucimania nacio rucini. Moco rucini. Kamundu gaka ne gacokerio mahuri mako. Tugakague. Matigakora rengenia na iroini. Na iro mahuri. Aya ngemena ki. Yes. It is possible. No kore amwe mena ini. Kiafio. Hau atiriri. Mundu kana gathaburia karere kiri. Yes. Akunure. Mundu akunura gake tukona ka. Ogacuthia kana ni ini kana ni ihuri. Nie gakwa kaya gakunurwo. Ndona ni ihuri. Riu ni ihuri. Kara kangi. Ni ihuri. Kamundu karehirwo hathu kanyitete hathu tuguthie. Ogia kunora ni ihuri. Andu ta tandatu ni mararite. Ndigo guo ri ni mararite. Ngithie gukunura gathuburia gakwa guo ri. Etuone kaneni na makana ni ihuri. Ocokerio. Niguo njokerio. Kamundu kaka thi. Njokerio hathara. Kamundu kaka thi gaka. Ngania nyama ya weekend. Ohoya ngatheti. Wathio ata Goma Tupu Express. Andu mamenye uria kuraikari. Eraiga ati. Tutura nduma-ini. Kuma riria twathire Thika. Ona ni ndiremenyaga. Ona ni no igwe ni nani ndikoragwo na maroboti. Ndayuka haha mbere. Handikoete wega ta wega. Ati mathaa meri thutha wa safari rari kwanjiriria kuria Naivasha. Mathaa ma mbere meri magithira. Gathe getagwo Irungu. Kare karibe 500 ni mabebe. Mathaa mere ma mbere muthongo ikaraga ku borithi kumenya bariga atia mathaa mere ma mbere magithira ma safari kore Naivasha kore Vasha ikoyo gitu no igore gigitongu Vasha gathe getagwo Irungu kore Vasha kare gakanike 500 ni mabebe athiete nacio ciothe ni kona kiria ko iguru guo gagicokagio gakionorio aya gacoka iguru gagicokio 500 ucoke uge kwina thina akirwo hash can have double sip gagikoma mathaa mere ma mbere 500 cia rithiu cia iguru ngukihopu ni agitigite kindu mucii ndatigite to ndanacoka na mucii ungwiciria ngicoka no aninirwo ucio kiri mundu wina indo tucoke tuga ati ni kuru ni gwaku kuru andu mena indo haya maceno haya na nikuroneka riu kona ti ingi ta hindi we ko indo cirabataraga kuu kuhuthika ati gutirari kurai na short ya indo icio ya matharaita ni marauga kuu guo kwina maundu maingi muno tondu wira wothe ni turacokete ki Naivasha gugithio ri gutiraera tutauro twakuruta thaburia riko magithie ri magikinya uguo ri ara mathia Naivasha ri nake ngoma ri akuriwa o hindi akinya agiingira makemest uguo akihata ngometaga kunyarira ngomo saitani kunyarira na kuraga tuteithie ira ngai ria gugituteithia wakori ni hindi akinya
Ugikihia no ria gwagaikarire. No shaitani hede shaitani auma na Ivasha. Hede auma na Ivasha. Ndagikeno. Ndagikirute wira wake. Oingiraga na thutha. Ate mundu ungi ahurwo na mikora guku thubukia. Ithuothe tuguka gwaku. Amwe maingire nyumba. Aria angi bafu. Aria angi riko. Aria angi ikombe. Aria angi kiaga. Haya. Tuikara gundu kuri kwaku. Mundu ungi ukone kuringwo ni mukora. Ithuothe andu athubukia. Haya. Kimani wa Ngunjiri kwira ri Kenya njui. Ate mundu ungi ahetia ringwo guku thubukia. Ithuothe tuguka gwaku tugayane. Kuri windiro. Kweba guthi gwake bico. Kuri wirungu ori. Kuri Security ne rorwo. Ya. Andu akuria kiri ari uthubukia andu athubukia ari ni marahurwo ni mikora mu haya ni gukwenda security ni rorwo koguo kebisho na andu aku na ona rio cio tafadhali tuma nai kuria athubukia andu itu matiga kuhurwo ona kemani ucio ona kemani no mbunge ona arutira andu ucio wira tokuga gore ona aruta wira ikira mabicine maya ona tetere andu aku yes that's why you are a member of parliament utiga kuigua ati wanjiku ku ndararia na thayu ni gukorwo ni mikora nyumba waingira gatagati na turafanga na Dr. William in kido like let me say 50% ya turirikane ano ora turafanga na Dr. William ni ati all the makoro mari atimia if you check turafanga na Dr. William nigada gokere kogwari all the women 50% 50% makoro mari atumia thirikari no turafanga na Dr. William ya 2022 so check on us me fagoni twina ke tugifanga maundu maya hithi weri kitu wa rugururi gutariria maundu mari arekira andu ananyukie na atumia othe handu othe maruma ya thurirwo aiga atia thirikari no turafanga na Dr. William hasa arabanga ku tucemania arando hari tucemania ni turabangire wegate 50% atumia makrome thirikari ni mafam thirikari twana ke Tuesday tukona na Wednesday tumana kerosine tuma yake kaitare ha fake it till you make it. Exactly. So it's all right, baby.